means now there should be no music. Mathaini ma ũtukũ wa Jumamothi ni mũcemanio wa maobitha ma borithi magĩtarĩrio mũbango wa gũtabania kwa mũngũrũrio wa ene na endia ma irabu matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi na Kilimani, Nairobi. Thutha wa ndagĩka nini maobitha aya magekinya cienderio-inĩ cia njobi na ikeno gũkũ magĩka birigiceni na kũnyita arĩa matakinyanĩirie mawatho ma gũkorwo mabingĩte irabu gũkinyĩra thaa 5 cia ũtukũ. Arĩa marekorire mũtego-inĩ ũyũ gũtirarĩ na ibinda rĩa kwarĩrĩria amu maraikagio ngono ona matekũbeo mweke wa kũũria kĩũria. Tulikuwa tumeshafunga everything. Wanakuja past time ndio wakuja kushika sisi. Haina shida. Waendelee tu. Ona gũkĩrĩ ũguo kũrĩ maragĩire na mweke wa kwĩthara borithi makĩgĩa na ibinda iritũ rĩa gũteng'erania na nduma-inĩ. We had to get revelers out of certain premises and close the same tonight. We have closed Egesa in Umoja as well as Barizi in Dono. Bende ya mũngũrũrio ũyũ irabu itiganĩte nĩ irabingirwo makĩrĩgĩrĩrwo kũthitangwo na watho wa mũthubari. They'll be charged with the county bylaws. Together? Yes, they are the ones who will prosecute the cases. County laws. Yes, the county laws. Maya mokĩte thutha wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuruta watho wa atĩ gũtirĩ kĩrabu kĩagĩrĩirwo kwendio bakuhĩ na cikaro cia andũ na inegene rĩa rwĩmbo rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩboretio gũkinyĩra thaa 4 cia ũtukũ na gũkinya thaa 5 cia ũtukũ irabu igakorwo ibingĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.